Thutha wa rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu rĩa kũhinyĩrĩria ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ guothe bũrũri-inĩ cikarugagĩrwo irio cia mũthenya gũcingimana, rĩu mũmbunge ũyũ ethanĩte na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari na kũrugũria mũbango wa arutwo aya kũrugagĩrwo mũthenya mathukuru-inĩ mothe 87 ma mũthingi Gatanga. Ũmũthĩ akĩrugũria mũbango ũyũ mathukuru-inĩ ma wodi cia Mĩtũmbiri, Gatanga na Kariara. Ũhoro wa enrollment nĩ kuongerereka, ũhoro wa retention nĩ kuongerereka, ũhoro wa achievement na performance nĩ kuongerereka, na kwoguo nĩkĩo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthiĩ ũguo program ĩno as we go along tũtindĩkĩte to make sure by the end of the year. Right now mathukuru marĩa tũhete kĩndũ gĩtagwo irio nĩ mathukuru about 60, tũtigĩte mangĩ about 27, na ngwĩciria by the end of the year mathukuru mothe ma Gatanga 87 of them nĩ megũkorwo mena program ya kũheo irio. Haha rũhonge rũrũ rũkiuga thani ĩmwe ya irio kũrĩ ciana ĩrahũthĩra ciringi 50, kũrĩa aciari gũkũ Gatanga marabatarĩkana kũrĩha ciringi 20 o mũthenya, nacio icio ingĩ rũhonge rũrũ kũgerera ũteithio rũkarũgamĩrĩra ũhoro ũrĩa mahotete gũkinyanĩria thĩinĩ wa kaunti cia hinga o 10 bũrũri-inĩ. Kama Murang'a iko very serious, kama sahi tuna sponsor 10% vulnerable, so like out of the population of about 35,000 we can have about 3,500 to 5,000 who are vulnerable, but that's not the number. Kuna number ya juu, especially hii side ya Ithanga, because of the marginalized area. Tukiangalia vizuri hakuna economic activity sana. Mwena-inĩ wa kĩgĩna kĩa NGCDF kuona nĩ kĩohe moko kĩwatho kũnyita itemi mũbango-inĩ ta ũyũ, nakĩo gĩkĩgacĩrithia irathi iria ciana ici irathomera o hamwe na mabara marĩa irio iragererio gũtwarwo mathukuru-inĩ marĩa me kũnene. Rĩu kĩbaũ nakĩo reke njuge kwĩna aciari matangĩhota kũ afford mũno kĩbaũ kaba kwaria ma tondũ rĩngĩ amwe nĩo mangĩhota kuona, no tũkuga atĩrĩrĩ hau hangĩ Ngai nĩegũteithia. Ũgakora mwana nĩacũngire kĩrathi, mwarimũ akona tarĩ thĩna wa mwana na thĩna umĩte rĩngĩ na mũciĩ, na ti kwenda gwitũ ta ithuĩ tũrĩ aciari. Ciana citũ cigĩkua irio tondũ mawĩra nĩ magĩte mũno na nĩ tũkuga nĩ wega. Nĩ mũbango rũhonge rũrũ rũtarĩ rwa gĩthirikari o hamwe na gĩcigo gĩkĩ mbunge gĩa Gatanga marauga ũgũteithĩrĩria to kũiga ciana kĩrathi-inĩ, oho gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩhĩtũka wega irathi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngatho, Gatanga ya Kĩanda, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.